no nä mä aka må gwanja ya memerekia muthurani icio ndakuonia hau nä imwe cia tabarĩra iria citũmaga ũikare haha ũtwĩroreire na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na tũgũkwĩra mĩaka mũgwanja nĩ tũrakwĩra nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ mĩaka mũgwanja ndĩrakwĩra na mũndũ gwĩtwo ũyũ gwĩtwo Wairimũ wa kũrĩa kũrĩtwo Kĩraraboni aranjũria Mrs Kariuki haiya kaĩ mĩaka mũgwanja teng'eraga atĩa oro rĩu ningĩ mwambĩrĩria nĩ ũrenda kũnjĩra ka tũrakũra kwĩragwo ngorona kamaiga no tũraitĩka kaguo no tũrakũra reke thiĩ mwena ũngĩ wa studio nĩgetha tũnyitane na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga nĩ ũkorwo agĩtereba tabarĩra yake mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no kĩmũrĩ gĩtikinyĩtie mĩaka mũgwanja gĩtikũiya birthday itũ kĩmũrĩ kĩna kĩndũ kamugwaja no kimuri kina birthday yao by the way mwina miaka igana kulia majire kimuri miaka 5 mwina miaka 5 tuna miaka 5 kiu ni githurano it's a whole election cycle ithu tu grade 2 ni muri haria PP nona tu haria PP1 re koguo no muroka no he kana kangi gatari na itheru gaguka karetwo Citizen Digital App kau ni ndironire ni ka genius to ndona tage guturuga gata kuruga irathi imwe Citizen Digital App le kaure mwaka mu gagikinya mwaka mugimana nona ni karatengera mwaka gakaria ginya nyama choma ni ndiragetigirire kau no ithuĩ andũ Inooro TV we are 7 years old and we are happy ni ũndũ wa support ĩrĩa mwĩroreri atuhete to tũtikinyĩte hatiganĩwe ta twĩre tu o kaũndũ kamwe ũraririkana tũkĩanjia Inooro TV tũkĩambĩrĩria na nĩ ndĩrire Kamau-rĩ Kamau waihũra rĩ hakuhĩ kũruta iratũ nĩ ũndũ wa atĩ handa kahake mũgeka wa studio ni ule wale wa blue mugemu muno ni ule kwari gutheru arafu waihũra rĩ amena Kamau-rĩ anga matiamenyerete we nĩ wakĩmenyerete wĩ kũrĩa gwa Citizen matiamenyerete kamera rĩu merago aiguaga kwerwo ageciria nĩ we arero ta rĩu Joan kana nĩ tuge hĩndĩ twarĩ na Christine kana Brendan akwĩra atĩrĩ kamera tu gĩthĩnji rĩu ararigwo kamera tu nĩ kĩna ndamenya nĩ kwĩkũrora rĩu mathĩna marĩa nĩ ndeyoneire no Ngai twacokeria Ngai ngatho mũno no na niĩ thuti ciakwa nĩ ciahingĩkaga ibungo ciothe rĩu no nginya gĩikare ũgĩkaga atĩ nĩ wega mũno by the way reke ngwĩre ũguo nĩguo gũthiaga kana ũkiuga atĩ nake Jesu agĩkũra and he grew both in stature and kinene-haga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ ona ithuĩ no nginya tũgathiĩ ũguo tũkĩnenehaga na rĩu Inooro rĩgĩkũra rĩkĩnenehaga rĩu nĩ ithuĩ namba 2 thĩinĩ wa bũrũri mũgima kuma Citizen TV we are number 2 you can imagine tukianjia uri andu aingi matindaga makiuga station ya Gikuyu how muko mukiariria na Gikuyu ni ameko magithikiriria kana mageka ati na Gikuyu ukariganirwo Mugikuyu ucio niwe muguri uria munene muno wa products iria ciothe twinacio na nikio ngwiciria ona tukinyete ona Citizen TV haria makinyete ni maratwitigira niguo tohota kuingira haria namba 1 na ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga haici gwagweta mũno cia bata atĩ ĩgĩkũra ĩkĩendagwo nĩ andũ wendo ũrĩa andũ matuonetie nĩ wendo wa bata mũno na Ngai agatũteithia tũkahota gũtungatĩra mwĩroreri na njĩra ĩrĩa angĩenda gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nyonete gĩa bata mũno ta arata tũgĩte nao either nĩ ũndũ wa wĩra kana ona nja ya wĩra ũgekoraga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Jenga kũrĩ andũ nginya magũteithĩtie na maũndũ mangĩ mũno nginya meciria na mĩeke mĩingĩ mũno tũgĩaga nĩ ũndũ wa haha na tũtingĩthũka na nĩkĩo mũndũ arondoka na thugumĩre kĩraro tugicokeria ndagĩtarĩ SK Macharia nĩ ũndũ wa kanyaga kagagũtũma niĩ menyane na mwĩroreri thiaga kanjĩra atĩrĩrĩ nyua gakombe karĩa ga cai kana hĩtũka hau ona ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ ndagĩtarĩ SK Macharia na Mrs Macharia magakorwo mena ũmĩrĩru mũnene tondũ ũcio nĩ ũmĩrĩru wa ũkwĩra ikarathi harĩa ũmemerekie na Gĩkũyũ na ndoyo gũthi kuga atĩa wahota gũthiĩ hau anjie kuga maũndũ mangĩ ma nja no ũmĩrĩru ũcio wa gũkũmĩkia atĩ na kwĩhokera mĩtambo kwĩhokera atĩ nĩ wĩkĩrwo microphone ĩno na ũkorwo ũkĩarĩria andũ tũkamacokeria ngatho na ũcoke wĩyũria atĩrĩrĩ kamonete kĩ because kĩoneki kĩnĩ kĩao withiũ kĩrĩa tũreka nĩ gũkuua tũrakuua kĩoneki kĩao but they had seen it ni ndirikanaga niguo njuke twanjĩrĩrie kĩmũrĩ the first thing kũndũ ndambire gũtũmwo kũndũ gwĩtagwo Turkey na ngĩthiĩ tũkĩthiĩ round na ũndũ ũmwe wa mbere twathire tũgĩtichwo kũu kana tũkĩthomithio kũu nĩ atĩ the world is going vernacular
Yes. The iracoka vernacular. The iracoka thiomi ciao. Na tugicoka tugithi kundu kungi. Taki maninite ceceni ciao ciothe cia githungu maragia gituruki. Ceceni ciao. Na no makompitaga nao. CNN na Al Jazeera. In fact, CNN na Al Jazeera magathie kuo, magekira ceceni kuo, makaria na gituruki. Rito ndenda gutigira mwaro ndenda gukwira atiriri warikia kimuriri nduri kundu guthio guikara ha kwina keki na ucoke riu kajeru umenye uraikara kimuri ucoke wikare nginya Ndurumeni nduri na bahati njega today back lap umuthi ndikuo nginya ndiririkia kuria kera ni njira njoroge studio no nikoragwo hakuhi muno nanie ino guku turi tondu kiria giakwa bulletin yakwa ya mbere haya bulletin yakwa ya mbere yetagwo live at 6:30 ndamekeire kona area haha yetagwo live at 6:30 ndamekeire kona area kugo studio no nikoragwo ni the attachment nyingi muno na urikane meka igana mithiru daji iyo yari June 1st 2005 kiharo ni giaku thank you asante sana ni gatho nyingi muno mwiroreri witu na Gwaka ruciini tondirahota twara ngari muno ndareho ni taxi driver wajira nake ajira adirikana ajia Uber oguo nini ndae mundu wa mbere gukua na njira no andu tondu munene muno ati haria ndakuoire ni hori no thiete o gukuraga so twacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa gukorwo atukinyitie haha tukinyite tihinya kana ohoti witu ende mwathani niwe Ebeneza rucini ruru twacokeria Ngai ngatho muno ni gukorwo ati ndina ageni ndomwe Inooro ndutete ni ati ni ndeheire andu hakuhe muno riu ndina mwarimu wakwa uria tuko twithoma nake maundu megie kirikano na maundu megie uhoro wa tungata na I'm very grateful. Na tutana kinya hau twajirie na Mrs. Beatrice Moirori. Asante sana mam, karibu. Asante. Karibu sana. Thank you muno ni undu wa guko njita ngorwo giikaro giki gacokia ngatho ngithikiriria gukura kwanyu na ngera Ngai athie na mbere na kumwika wega karibu muthuri murata wako hana atia ni mwega ona rio guku alio ni guku ena arata ingi muno kugo no arathiuruka guku karibu ni tukumisite muno no ndratwaki ndwari hakuhi na karibu welcome back on mucie thank you twacokia ngatho muno ninge twina Bishop Dr. Evans Njoroge ni wavaito akiroho karibu sana dad thank you twacokia ngatho muno asante karibu geithia eroreri rucini ruru right eroreri aitu negumugaithia inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi nene magone kugweta maritwa mandu ni tondu ndikwenda kugia na muthutukanio na ngigocia Ngai na ni kuheo mweke wa guka guku kwaria uhoro wa Ngai na njuge ati toguo ndakorera Njoroge wa Githinji na Michael Njega makiuga ati Jesu agikura akinenehaga akiendagwo ni Ngai ona andu tucietaga 4 wheels of growth tukoiga imwe itagwo mental growth agikura mentally, that is mental growth agicoka agikura akinenehaga iyo itagwo physical growth na akiendagwo ni Ngai tumitaga spiritual growth na akiendagwo ni andu tukamita social growth riu mundu wothe no nginya akure na 4 wheels of growth na no taguo tugukiona Inooro rigikura mentally, physically, spiritually and socially na gutuhe mweke wa guka guku that is a spiritual growth. Amen. Asante sana. Amen. Karibu sana. Asante. Rucini rumuthe turenda kwaririria undu wegie family. Family citu ni kinyite handu gukaga mitheko riu na muno family citu reta young families andu marahikanio muthi thutha wa mwaka umwe tukamona social media makenete muno kidogo tukona nimekira bisa kiria gitagwo ati bump ni mara expect kana thutha wa kana guka mwaka umwe kana iri tukaigua ni maratiganire na maratigana uru muno o ati onomwe wao aroire mucingarara thori ongi ungiaroya kahiu aramundo uri ongi
ugiaraka maundu mangi tucokete kuigua thiini wa bururi tukakiuria atiriri agikorwo family unit ni nyingirire o uri tukuhota gukura atia nginya ta bururi na hena phenomenon ikinyite handu ikahana tari style ikinyite handu ikahana tari style ati ama single mom ama baby daddy kwa kuletwo baby daddy single moms na maundu maria mangi ikahana tari style na twacoka kirikaniro-ini bishovu tukona haria Ngai ariumba Adam acoke arikia kumba Adam one ati ti wega mundu guikara ewika ni ngumumbira mumuteithia akiumba muteithia tugakiona Eve ni agioka aoka ri magaikarania o ku mugunda-ini ucio nyingi acoka akinya handu marire itunda nake Ngai agoka at the cool of the day ndiciragiria kwa kindu gathaa kenda uguo na nuthu riri riua rirathie agoka koria Adam weko na makiheana uhoro uria makiriire itunda koria koriire itunda no he handu Adam ugaga atiriri ni mutumia uria waheire it's the woman you gave me aga portion blame nyigo soka kwe mutumia uria atiriri bishop tukianjiriria twiha tabururi twiha ta kanitha twiha ta ruriri na muno na ruriri ruru rwitu rugwitwo Agikuyu uhoro ucio ni tukuona haria uri kuma kiambiriria turore ondeto wa gweta ya Adam riumbiro ria Adam na Hawa thiini wa mandiko moigaga mobirwo mahanaine na Ngai maundu meri kuhanana in the image na likeness of God. Ndeto icio hindi ria turaciaria image na likeness ya Ngai kuringana na theology yugaga well able to respond. Image and likeness. Yugaga well able to respond to his holiness and righteous standards. Leu mundu othe mumbe besides nyamu obirwo ni Ngai ari able to respond kuri maundu maria ma righteousness and the holiness ma ucio wa mumba. But unfortunately thiini wa riumba Ngai akiumba mundu na kindu gitagwo power of choice, volition. Leu mundu uyu nigetha ndakaendithie Ngai ndakeendithie kuri we ahote ku respond kuri Ngai uyu akaheo power ya go choose kana ne kuigua Ngai kana ndekuigua Ngai. Na nikio haha mekwirwo atiriri ni mwaheo maundu maya mothe nigetha mumatungatire no itunda riri rimu riri ria muti uyu na riu ngirora mugunda wa Eden ri geographically is the land between the Tigris and the Euphrates today. Eden kuria Eden yari is between the Tigris and Euphrates. Kuria ri gwetagwo Iraq na Iran ku nikuo kwari Eden kuria kwi mai kuria kwi maguta kuria kwi gold ku nikuo Ngai aigete Adam. Now you can imagine power of choice agithie gatagati-ini ka mugunda ari itunda rihana ta maria mangi no ni ria kananio na riri niro ria chusaga kurora power yake ya choice imuroretie nako. So he chose to took that which akanitio na mandiko no moigite very clearly, and the moment you eat of this you will surely die. Agetua kava are akue. Ugithoma theology yuga atiriri Eve chose to be her own God todo erirwo the more area ekuhanana na Ngai. Genesis 3 verse 1 ekuga serpent niwe kiumbe kiria most crafty than any other creature. Uguo tungiaga kuigua Ngai ni kuri kaundu kange counterfeit tungigua o tari uhoro wa Ngai
kumanagia na gwĩ shaitani. Na nĩ ũkorora verse 6 ĩkuga atĩ agĩtua itunda agĩcoka akĩrĩa agĩcoka akĩihũrĩra mũthuriwe. Maandĩko moigaga and she gave her husband who was there with her. Ndarĩ kũnene arĩ o kũu. Maandĩko nĩ very clear moigĩte who was there with her. Ũguo mũtumia ũyũ ndangĩmbũrĩmwo moco ũrĩa andũ mambũrĩmaga atumia, tondũ mũthuri ũyũ etĩkĩria mũtumia wake kwarĩrio from another quarter, and silence is consent. Agĩkĩigua ũrĩa ekĩrwo box nĩ shaitani, nake agĩkĩgĩa na consent ya ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kwaga kwaria akĩrĩa itunda. Wamĩra hau ũmũthĩ ndĩna gĩkeno gũkorwo atĩ ndĩna arimũ erĩ thĩiniĩ university nĩ lecturer kũrĩa St Paul University Paul Dinera eroreri aitũ university nĩ lecturer kũrĩa St Paul University nĩkuo aranora arutwo. No rĩrĩ nĩ hatũraga kĩhunjio kĩhunjagio to wauga ati who was there uria wari hau niguo handikitwo who was there with her hau kugu Adam ndari kunene acha ari hau. No ati bishop he kihunjio kihunjagio ati gitumi kia Eve aririo ni ndamathie no the serpent ni gukorwo uria ni amutiganeirie ndakoragwo eho, so he never used to be around her. Uga kihunjio atirere arume no inyui kuma mugunda Edeni mutoire murekereirie atumia anyu mutoire mutari ho no atwira ati who was there uria wari hau tungithoma handikitwo who was there with her tukagwa atiri njenga tondu ahunjia ni ingi na ndikire mwarimu wa theology. A text without the context is a pretext to prove a liar. If the message is not contextualized, a text without the context is a pretext. Na hujia ingi ni pretextual. Todo moyaga maandiko. Zakayo alikuwa mtu mfupi. Magatwira semeni amen. Hapa kuna mtu mfupi. Leo nimehera he Zakayo wapire Biblia-ini turore niki giatuma etũrĩtwo na areho. Makoiga semeni amen. Hapa kuna mtu mfupi. Ana ufupi wa kutoa. Ana ufupi wa upendo. He kundu kuria muroretie. Nigu horo ucio ti contextualized. Ni wora. Tondu maandiko mekuga she gave aheire muthuriwe uria wari hau hamwe nake. Tungithoma Hebrew tukiroraga uhoro wa progression of revelation. Ndingicenjia tondu either the Bible is right or it is wrong. Tondu the Bible has no single error unless where you don't understand. Yandikirwo na miaka 1600 without a single error unless where you do not understand. Tondu it is an inspired book. Bishop uhikanetie miaka igana? Ndahikania 1986. 1986. Iyo ni miaka 35 na kugugu. Wikihiko-ini na unyitiriirio hau nginya umuthi uyu. Mam uhikite miaka igana? 44. 44 years. Kuma ira wahikire nginya riu uri o muci ucio wa muthuri uria njui. Kuka muthuri ucio. Taturi atiriri. Ithuĩ ndiki kiragituria ithuĩ twi mbeu njithi na muno ka age fulani gakinyite handu gakararia kihiko muno na toguo wika wakorwo ati tokuraria ati nginya njuragano riu cie kihiko-ini itire nja ya kihiko. Uguo oiga age hone kinyite ikaga value ya kihiko niki na value system niwe tuma mundu ekire anyite undu ucio na hinya kana awekerere niguo uhote gutuma eyurie ndi thiini wa ihinda riri niki niguo kinyite handu gwatuka kwena maundu mangi maingi turona na turahugi na turanyita tugatua nimo mega muno gukira kiugoiga kihiko tondu kihiko ri nigikunyita kinjohe kihiko ri nigutuma ngorwo ngireherehe mundu ngi hakuhi na nie
na niĩ ũrĩa hihi ndĩreciria rĩ ũguo tiguo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩikara no bata wa kĩhiko right from the beginning Ngai nĩonire Adam wiki akĩmũcarĩria mũteithia na koguo mũtumia ũyũ ũrahikia aroka egũtuĩka mũteithia waku mũikaranie mũikũrũke mĩikũrũko ya mũtũrĩre na mwambate mĩambato ya mũtũrĩre mwĩ hamwe mũgĩteithanagia tondũ gũtirĩ mũndũ tarateithio ũrĩa ũngĩ ti ũteithio wa mũndũ ũmwe mũtumia nĩ arabatara gũteithio mũndũme nĩ arabatara gũteithio no ũteithio ũcio rĩ nĩguo tũkwenda twambĩrĩrie kuma harĩa tũkĩrana nĩ tũkũnyitana kana nĩ tũkũhikania rĩ tũranyitana atĩa tũrambĩrĩria mũciĩ witũ atĩa nĩkĩ tũracaria no mwage korwo very clear na tukorwo tuikaranĩtie hamwe ũrata-inĩ tondũ tũkũnyitana tũkahikania nĩ tũkwenda tukorwo tuthiĩte karũgendo gĩa gũkorwo kena ũrata kena ũhoro wa kũmenyana menye we wendaga atĩa na ũmenye niĩ nyendaga atĩa thĩinĩ wa mũikarĩre ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkũrakaria na maũndũ marĩkũ ingĩka makũrakari kana we ũngĩnjĩka ndakare na rĩrĩa twakinya nĩ kũrakara rĩ mũndũ ekaga atĩa tũngĩteithania atĩa tondũ tũroima from a situation where nĩ tũkũrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ twĩ maũndũ nĩ maritũhaga nĩ tuonete aciari aitũ magĩstruggle na maũndũ na koguo nĩ twaguo nĩ kwĩyũria nĩ lessons irĩkũ kana nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũthomete thĩinĩ wa kũu tũkũrĩire na nĩkĩo twaguo nĩ kũ-examine niĩ maũndũ marĩa ndanona gwitũ rĩ nĩ ngwenda thiĩ namo mũtũrĩre-inĩ wakwa na wewe mũndũrũme mũthuri wakwa rĩ nĩ ũkwĩyũria maũndũ marĩa ndanona gwitũ rĩ kana ndanona mami akĩgerera rĩ kana ndanona baba akĩgerera rĩ nĩ ngwenda makorwo me kĩhiko-inĩ gĩkĩ gĩakwa nĩguo mũkorwo mũkĩrana right from the beginning nĩkĩ tũrenda nĩ twanyitana no nĩkĩ tũrenda nĩ ũrata tu wa gũthaka tũgĩcemanie tuonane no angĩkorwo nĩ mũciĩ tũrenda nĩ tũkwenda gũikara rĩ twĩna mũthingi nĩ twĩcarĩirie mũthingi ithuĩ enyewe angĩkorwo mũthingi ũcio ndũgũkorwo wĩho nĩ na chances cia rũhuho gũka rũmũhũre rwa maũndũ maingĩ mũno tondũ inyuĩ mwĩtirĩ na mũthingi wanyu nĩkĩhe bata mũno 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 gũkorwo inyuĩ enyewe nĩ mwĩyũĩ inyuĩ enyewe nĩ mũramenya kĩrĩa mũrenda na nĩ mũramenya kĩrĩa mũracaria koguo nĩ kwambĩrĩria na mwĩna gũcaria tondũ mũtingĩkĩambĩrĩria o rĩmwe na maũndũ mothe makorwo maiganĩire nĩ mũgũkorwo nĩ mũkwĩyũria kana kĩhiko-inĩ gĩkĩ gitũ rĩ nĩ tũkwenda ciana okorwo nĩ tũkenda ciana rĩ tũgacirera atĩa ti ũhoro wakinya harĩa mwakinyĩte nĩ mwagĩire ciana rĩ mwambie kũrũĩra ciana icio koguo nĩ kaũndũ gekwenda andũ maikare thĩ meyũrie nĩ hatũrĩ tũrorete ha tũgũthiĩ atĩa na tondũ nĩ tũrona kĩrĩa gĩtũrigicĩirie nĩ tũrathoma kũrĩa arĩa matũrigicĩirie nĩ tũrona ta kĩhiko kĩrarũgama nĩ tũrona nĩ maũndũ mathĩna marĩkũ maranyita kĩhiko tũtikaingĩre kĩhiko tondũ nĩ kĩraingĩrwo nĩ arĩa angĩ tũtikaingĩre kĩhiko tondũ nĩ baba nĩ aroiga tũhikanie hikania wĩ mwanake tondũ nĩ ũrenda kũhikania na tondũ ũcio nĩ bata waku koguo nĩ ũkũũthingata na nĩ ũkũũrĩmĩra we wĩ mũirĩtu hika tondũ nĩ wakinya handũ ha kũigua nĩ ũkwenda mũciĩ na koguo wĩna bata wa kũthingata na kũrĩmĩra kĩhiko kĩu gĩ gĩaku ndũrathiĩ kũu nĩ ũndũ wa kũ-influence nĩ maũndũ mangĩ na maũndũ macio mangĩ rĩ ũmenye nĩ kũmĩeke na mĩanya tũcaragie we allow influence ya maũndũ maingĩ mũno mokaga thĩinĩ wa kĩhiko no tangĩkorwo we wĩ aware of who you are and what you want and how you are going to go about it maũndũ macio no mũhaka motheke na maingĩrĩre kĩhiko kĩanyu mũndũ arauga woi mĩaka makĩria ma 40 no ũkorwo makĩhikania maũndũ marĩ mahũthũ ti tarĩu kĩhiko ndigwĩcia kwĩrĩ hĩndĩ kĩahũtha angĩkorwo kuma hĩndĩ ĩyo ya Adamu gĩtiahũthire hĩndĩ ĩyo rĩ kĩambĩrĩria rĩ magerio marĩ oho na koguo rĩ mũndũ aingĩraga oĩ waingĩra handũ ũkwenda ũgĩe na adjustment ya mũtũrĩre ti ũthiĩ wĩ strong headed atĩ ũrarũmĩrĩra njĩra ĩmwe and if not that is not the way it's either the highway or a mount nĩ kwenda ũkorwo wĩ flexible enough ya kũmenya angĩkorwo arĩa mambĩrĩirie na nĩguo nĩ twĩragwo arĩ a helper na Adamu nĩwe waiga mũtumia ũyũ nĩ rũbaru rwakwa bone of my bones koguo nĩ akinyĩte handũ akaigua o ũguo Ngai amuonete ena upweke kana nĩ wiki rĩ nĩ arabatara mũteithia
nä twagwo nä gwokä å ria nä kä gä kä gä cokaga gå tå ma acenjie ambererie those blame games nä wambä na kuga gå kinyaga handå amambia makerana nä we na tiwe Adam nä wambä no gä tå mi gä a gå tå ma ambä na blame game rä yarä gä tå mi kä rä kå na ithuä rä nä kwenda kå gwa må tego-inä å cio koguo kä ambä rä ria na rå gendo tå tingiuga rå koragwo rwä rå hå thå tå tinga nä koragwo rwä rå ritå må ciä ti må hå thå na ti må ritå nä å rä a aeneguo mekũiga na ũrĩa mekwenda gũthiĩ na mbere na mũthenya o mũthenya makĩranaga na magiakaga mũciĩ wao nĩ tũgũka haha foundation tondũ nĩ ngwenda mũno tũharĩrĩrie na ũtũtware especially harĩ atumia mũirĩtu kwenda kũingĩra kĩhiko-inĩ foundation ciaku nĩ irĩkũ nĩ makinya marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kuoya ũgatuĩka nĩ ũkũhika na nĩ ũkũhikio nĩ mũndũ ũyũ rĩ we muthingi-inĩ ũrĩkũ nĩ ha wĩigĩte nĩ tũgũka ho no haha he mũndũ auga atĩ bishop Jenga Sam married for 6 years with 2 kids. I'm tired and frustrated. Niko na 2 weeks sijamuongelesha nakaa hapa juu tumejenga I have lost hope. Na tiwe wika ucio akauga good morning Kimore geithia atarania cio muno we are very grateful na tuikarite ha tuthikireirie no na tuthikireirie uguo nie na muthuri wakwa twiriga kwaraniria thiko inya thiru twinake twiroreire na meriga kwaraniria thiko inya thiru ikarayo hau mutika tukirikia muko mukiaraniria no njugire atiriri ũndũ ũmwe nĩ atĩ marriage works tondũ nĩ institution yambĩrĩirio nĩ Ngai na ndĩngĩambĩrĩirio nĩ Ngai ĩcoke yage kwaka na tũkũrora that people take very light about sin ũndũ ũrĩa Ngai oyaga wĩ mũritũ mũno ta rĩu tũrore mehia marĩa manene mũno mahĩtanĩirie Adam mahĩtanĩirie na Ngai nĩ disobedience ona tondũ andũ mahunjagia maũndũ maingĩ makĩgeragia ku exhaust mehia matingĩhota tondũ rĩhia rĩrĩa inene nĩ disobedience tondũ Adam akĩdisobey Ngai ena power ya volition rĩu tuge atĩrĩrĩ andũ korwo metĩkĩra gũtuĩka a covenant family na nikio tugeaga na learned fools a learned fool ni mundu muthomu utarahota ko apply githomo kiu tondu riu haha ri korwo andu metikira makore mutungatiri muthomu marutwo uhoro wa marriageability traits marore andu makihikania majagia na korora Christian conviction tondu Bible yaragia uhoro andu metikirite mwathani it's not applicable to andu matarenda tondu uhoro ucio is too hard for them makirore Christian conviction machoke marore similar background marore same educational, religious and social levels maundu mau maga gutwarana you are getting an engagement to an accident nigetha makore mundu ukuhota kurutana uhoro wa premarital counseling na postmarital counseling tondu andu aingĩ rĩu aya 6 years na kĩ hihi nĩ magereire premarital counseling makĩaga kũbuatĩrĩra postmarital ĩrĩa yanjagia na what are the unrealistic expectations tondu rĩu premarital rĩ muoka kũrĩ ithuĩ twambaga kũria mũndũ atĩrĩrĩ ũrendeire ũyũ kĩ ũramwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa kĩ nigetha marutwo ũhoro wa acceptability adjustability flexibility na compatibility abe accept etikire riu ni ahika na tondu ni ahika akirwo gutire two centers of powers ria njirigite haha ni ndoigire atumia matire rights ciao according to the Bible tondu gutire two centers of powers tondu ahikira mundu wendete Ngai nake ni endete Ngai rĩguo magitongorio ni Ngai tondu maandiko ni moiga thiini wa Korintho ati mutwa wa mutumia ni mundu murume
naguo wa mundu ni Kristo naguo wa Kristo ni Ngai ndugutikire uhuthagira muto wake no riu ndungikira mutumia ndari na right hindi iria athukuma arehere murevi uguitanga mbeca igitingithi uguo ni haria me covenant family matire two centers of powers ria mwina kirikaniro kwinyueri gutire centers igiri cia power center ni imwe na nikio mutumia eragwo I yield unto I give unto nikio kiugo submission kiingagirira otherwise ni misquoted misinterpreted atumia magakirwo masubmit ginya masubmitagire andu matareo andu akonyarira muci. It doesn't go like that. The word of God has been written, and especially submission tone yandikitwo thiini wa Ephesians yandikagirwo kanitha wale wa Efeso, kanitha mwega wekaga maundu maingi mega no kanitha wali na thina watiganaga na wendo wa mundu na mwathani ageka maundu mangi manene gwikira kanitha no Jesu akoiga ndi undu ngumuthitakira ngumucukira ni mutiganite na wendo wanyu wa mbere. Uguo murutu wa wira mwega wa kanitha mutungati mwega na muhothi mwega minus ndari na mwathani ucio. Now riu mwathani akiuga mutumia asubmitire muthuri uriku a covenant husband tondu nake de violate maundu maria maiguithanirie toguo ndaroiga andu mathukagia kihiko tondu matire na values. Ugiuria mwari wa ithe itu miaka 44 iria ahikite murie ahikire na miaka igana ugukora ekuhika miaka ta 65 70 andu magakirora values magakirora ati no mukuru muno gwitu akuire na miaka igana nie na ningi hika ta miaka igana andu mahikaga miaka 65 ginya 70 60 65 70 ni ugugitonya kihiko-ini utari na value ya niki muraiguanira nigetha mukore mundu ukumuruta ginya priorities cia mutumia in the natural aspect na cia muthuri in the natural aspect nigetha ukamenyaga ni ate anyendete ni ate itendete tutige riu gutindanira undu uri itendete utuike niguo uri ningagiriria na no ndi wendete no tukuhitania tondu no wathukia values. Riu ni kuga atiriri andu tondu ni manyararire kiugo kia Ngai na gikionwo mundu witikirite kiugo kia Ngai tatari fashion-ini na kiugo kia Ngai ni valid for all times nikio kuona maundu mathukite. Otherwise in a covenant family it works. Jugio nigetha he mwari wa ithe itu mweke any deplorable state ithiaga raini iyo ni undu wa lack of fear of God. Otherwise hena fear ya Ngai gutire handu hatangigia reconciliation na peace. Hindi ria gutari na reconciliation na peace kurerikana atiriri either of the two he mundu taretigira Ngai to mundu angitigira Ngai ni undu wa consequences cia matua ma Ngai no a seek reconciliation and peace. Otherwise twina andu egomi muno ehuri githuri matarenda gutongorio ni kiugo kia Ngai. Aige na le turaingira especially gucendio moneta kinginya kuria university makaigira kihiko-ini kana ni mwanake kana ni muiritu muiritu akauga ni be mundu ndangijira ndina wira wakwa ndina ngari yakwa twaikania taru kwe aria maya na nie wahikirie ukimenya ni ndanyuaga ti godajia kunywa tweke iko-ini giki nawe in fact ona kuria wandutire ni kunywa twanyua nawe kuguo andu aingi maraingira thiini wa kihiko giki thiini wa maundu maya mena exit plan ati ni arohutia arogutha ni no kwe apartment nathi exit plan mukigira Beatrice haria kihiko-ini kiria na muthuti muirunini no ari na kamwene ni ati muthenya muthuri mundu uyu angikana ndehera kaundu uyu ni no guthie ngathie tondu aingi aria turaingira kihiko-ini andu maraingira mena exit plan oi karia niko kamurango karia ngaumira angikana ndehera thina mundu akiingira na exit plan ri ni gutua ndatuite matua ma gutura kihiko-ini kiu
koguo ni aramenya nie ni driver ngira ati kungihitia kwake guthii ure ndireciria ndina gacira gakwa ingithie no gitumi kia mundu akorwa akinyite hau ri niki nitoguo ni kumenya mundu uyu oimite ha muthingi wake ri ni uriku niki kiu onete gigatuma thiine wa meciria make atue na ngoro yake ati nie ndingiguthwo nie ndingiherithio kana ndingikwo no list ino ya ndingikwo na ndingeterera ri haria yumite background background na mundu ucio ni informed na akamenya atiriri ithuothe ri njoke hau hanini ri ithuothe we are who we are because of where we are coming from koguo gutire mundu utoimite mucii mucii ucio imite ri wakoragwo hana atia relationship ya baba wao na mami wao ri yakoragwo hana atia ni maundu mariku onire thiine wa muturire ucio akimamena na akiuga ngikoro kihiko nita giki ri nie ngithie giakwa kihane ta giki ri ndingeikara kuo koguo there is an information and a background area mundu atetekirie ko explore abe amenye iyo yari found iyo kari kihiko kia baba na mami na ndio kire giatumite marwe kana meke maundu maria mekaga matangenirie no to ni ngwenda gia kwari ni maundu mariku gwika different from agiko mami wito ni oragari ni ngwenda guikara ngiuraga ngura niki kana ngura thie ni ha kana handu ha kura ri ingeka atia ni uteithio ri kuingicaria koguo background ni very very important na background ni tuformaga kana gato deform then the other forms kana deform the other criteria is the kind of friends arataria mathiururukeirie ri meciria mao ri virtues ciao ri na values ciao ri ni iriku tondu rire ingithie kuri umwe wao ndimuririre ndimwire ndirona kana kurathie ri ni wakunjokaniriria kana wakwenje uraikara ku ukiria thina niki wina exit plan no wiki o the other that aspect ni gukorwo twina financial clout twina mbeca koguo ni ndireigua nie ri nie ndungimakia ndikiri na ciakwa no ukariganirwo atiriri ugithie kwi muthuri ucio ri ti mbeca wari nacio no ni wathire kuriwe ni wamwiria ni mukwendana koguo mbeca itire handu irokira mbeca ni cianyu muhuthire na itume muturire wanyu ikare wi mwega no when we misplace these values gerera mbeca gatuika nicio kiambiriria gia mucio wakwa ri background yakwa ngaga kumi examine uria yagwo ni to critically analyze it niguo menye ni mariku go avoid na ni mariku onawe todo nawe we muthuru wako you are coming from a family kuri maundu mekekete thiine wa mucio ucio ukurite na mathina mahana nona na macio ni mari onamo ni mari ni matumaga mundu atuike affected our childhood issues we nito kuaga igatuma ngorwo ndina thina thiine wa meciria makwa itoi na magatuma nduike wa kuthukia kihiko giakwa tondu ringi ndina ruo mami riria ndetereire mami andugamirire he baba akihura mami ndandungamirire mundu ucio korwo wena ruo against nyina no ndoi na koguo riria nyina mutumia wake ageka kaundu gakuhiririe karia gatumire aturwo explode on the wife gatuthuka handu hago no this is araderegate mathina make not from the wife to minima nyina no to dehora nyina na derakarira nyina demwira mutumia niwe utuikaga emptying point agagekua maruru maundu mekekire mundu uyu agikura no na mundu uyu ndoi ati uguo niguo aramuthinia tondu uguo mutungatiri gari ndari acoka guthie counseling akero examine your childhood background ni maundu mariku wonire ni maundu mariku wena ruo namo ni maundu mariku ukuigua ni wagirwo ni kurora niguo uitherie mo ugithike hiko giaku ri uthie wi mundu mutheru ati wathi kwambiriria on a clean slate between we na mutumia waku no macio mari makufomete ri ni ukota ona rira moka ri ni uri menyaga giki ri kiundu ri kina haria kiumite ti mutumia wakwa biyo wina mahitia ona ni no korwo ni ndina mahitia ukacokera ukeyona no gugituika hindi ciothe ndiroraga ngona mutumia wakwa no wina mahitia mutumia wakwa no wotareka those undue expectations tukoragwo nacio kana muthuri wakwa niwe ndarekona gwendagona nona hagakorwo hena thina na koguo ni hena vata right from the beginning nie ndi muiretu na ni ndenda kuhika they understand
and I understand my background. Mono enda vata mono background hiyo. Wewe muthuri wako, we examine, we understand, na we understand background yaku. Yeah. It's critical. Todo twakua baggage cia ciari itu kuria turereirwo ni tuguthukia kihiko gitu. Na gatagate kanyu mungikorwo hatire umwe machua uguteithio ri ongi nikio turona haro nyingi. Ni tucoka hau ha baggages cia family. Muno ha baggages cia family turanie tugikahikania tugigoka kuri we bishop tugigoka kuri we Beatrice ate ne gututwara through counseling. Ni ha turi abakwaririria nie nyumite ko ndo abarisi ithu twikaga o ithu kuhana we onake uria no abariria mekaga ni ha turi empty twabe twirane Kenya be menye kwanyu nayo menye gwitu indi ha turi abakwa empty itondu turakora ni tuonanire ni twendanire ni tuthire mucio na ringi micirathio tondu muiretu ni arohirenda and guru andu magaitengera makwe ui ni tuthi kuria tugethitake but mukaje kumenya na the first few days ria mwithiini ohoro uyu niguo muraje gucoka kumenyana tukurania nyingi nie ndeta mundurume values na principles neire kungikaigira kihiko-ini ngikatu ati uyu niwe guoya no niwe guhikia ni jagiru no ukorwo ndi muthingi-ini uriku ni mwenye ndeta mundurume ngikaigira kihiko-ini kiu tabarira yake muri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University ni ndona SMS nyingi. Hello Kimuri, I'm married now 3 years. I have one son. My husband cheated on me. I forgave him but pretended to have stopped for a while, but I realized that the blocked number of the lady is unblocked. Appear he always comes home late and stone drunk. Akauga, I think marriage is heading nowhere. Na hena horomune muno haha wado kuga matiraraniria. Aige muno haha maruga matiraraniria. So many people hena SMS nyingi muno cia tutiaranirie wiki igire tutiaranirie mweri. There are so many. Mimi bwana wangu anafanyaga kazi nje, anakaa weekend na hakuna hata salamu na hatuongeleshani. More than 10 years ni yeye aliamka akaninyamazia makiria ma miaka 10 no keriria kimukirira ni nyinge nitukorwo tugicithoma tabarira nitabarira ya Kimuri nitukorwo tukithie kuria o hanini tuturwe bunge na kuo kwina vetting irathie kuo ya PSs nitukorwo tukimirora koguo ketwabe tuikirie tugicoka ntukuguthuka bunge hanini tucoke tuthie na mbere na ndereti itu. Mara nyingine inastahili wananchi kuishtaki serikali yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika anasema nini? Nasema kwamba naomba Mwenyezi Mungu wale watakao chukua mawaziri hawa haswa wa elimu na usalama wahakikishe kwamba haki zetu tulizonyimwa kwa miaka na mikaka tumeweza kurejeshewa na kuhakikisha kwamba tuko na hiyo haki. Mheshimiwa Spika, ukitazama sura ya 6 ya katiba ya Kenya yazungumzia juu ya uadili ama maadili yanayoambatana na utumishi wa umma na watumishi wa umma. Na Mheshimiwa Spika, mimi naomba tu Mungu kwa siku karibu tuone Wakenya wenyewe wakikataa kuteuliwa iwapo wanajua wako na madoadoa. Manake Mheshimiwa Spika, kuna baadhi yao ambaye wako na doa kulingana na maadili yao Mheshimiwa Spika. Na unajua Mheshimiwa Spika, mimi kama mama sijui vile nitaenda kwa ofisi ya mtu ambaye ako na shtuma ya ubakaji. Nitakuwa na hofu sana Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, ingekuwa ni jambo la busara
iwapo ndugu zetu katika Kenya Kwanza wamekosa watu wenye maadili mazuri, wangetuomba upande huu, tuko na wengi tu Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu singalitaka kusikia mwanamke ameenda kutafuta kazi ama ameenda kutafuta kutumikiwa katika ofisi ya umma kisha anatoka nje amebakwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi niko na hofu na baadhi ya wengine hapo, japokuwa sitawataja, lakini mheshimiwa iko na iwapo mtu amekiri kwamba ako na kesi 35, Mheshimiwa Spika, hata akitunukiwa nafasi hiyo, hata yeye mwenyewe akili yake haitatulia, hataweza kutumikia akiwa na ile akili tulivu. Na kwa sababu kuwa na kesi sio kwamba kusema kwamba huyu mtu ako na hiyo makosa, lakini kwa sasa hivi wapewe nafasi ya malizane na kesi yake 35, wapewe Wanakenya wengine ambao hawana doa, hawana kasoro, hawana tashwishi, waweze kutumikia Wakenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, ningetaka kurejelea kwa swala la Penina Malonza. Huyu mwanamke maskini anapewa lawama eti kwamba hakuweza kuongea. Mheshimiwa Spika, si mara ya kwanza wanawake kulaumiwa. Hata katika shamba la Edeni, Adam ambaye alitangulia hilo shamba alilaumu Hawa kwamba ndiye alimfanya kukosa, lakini yeye mwenyewe ndiye alitangulia hapo. Yeye mwenyewe ndiye angesema ile tunda lisiliwe, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo binti huyu Malonza, mimi naona kwamba wataka tu kumfanya kafara bure. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, iwapo ni kupita, basi sharti huyu binti pia apitishwe. Shukrani Mheshimiwa Spika. MP for Tigania West. Thank you, Honourable Speaker, for the opportunity to speak to this motion. Honourable Speaker, I would like to thank the President for the mix in the selection. The 24 are very different. They are very representative in terms of their careers, in terms of their background, in terms of their academia, and even the regional balancing. So we thank him for that. Honourable Speaker, I would like to thank the committee for doing their work very well. They did a good job. They asked probing questions. We watched this. And they also wrote a detailed report which has informed the debate in this House. Honourable Speaker, they have majorly explored on a few areas which I would like to highlight for the purposes of this House. Integrity and the directions of integrity, and I do not need to highlight what integrity is. It's there in Chapter 6 of the Constitution, and everybody can refer to it. They were looking for the demonstrable knowledge on topical, administrative, and technical issues. They were also looking at the requisite abilities and academic qualifications and professional experience. Honourable Speaker, the committee pronounced itself in bringing us a report and giving us the process through which they went. I would like to highlight a few issues that were covered in this report, Honourable Speaker. First of all, the compliance with taxation, all of them passed. The clearance with the DCI, only one and a few issues. Honourable Speaker, when it came to help, we realized that most of them, all of them who got loan from help were able to clear their loans. And I want to highlight on a few cases, 7 of them did not find it necessary to take help loan. And what do I see? People who live the less advantaged or the disadvantaged to benefit from such state provisions. Honourable Speaker, among these two, I single out Aisha Jumwa and Medika Lenturi. Honourable Speaker, I would like to be specific on a few issues. Let's talk about Aisha Jumwa. Who is Aisha Jumwa? According to what we know and according to the report as it is, Aisha Jumwa has been a struggler all her life. Aisha Jumwa has been elected the member, a women representative of Kilifi. The Kilifi people trusted her with Kilifi, and she did her job very well. She was not barred from contesting for governorship. Well, she did not win as a governor, but should we therefore block her future in this particular respect? Shouldn't we realize that she struggled against her man and almost beat him, and then realize that this is a very forthright person and somebody who is working, and therefore give her the opportunity to serve this country in a different capacity? We should not deny her this opportunity. Kenyans
Honourable Speaker, are governed by a constitution and law. We know there is a matter that is pending, and rumor has it that this matter has been settled. I may not allude to that. I am an examiner, Honourable Speaker, at the university level, and I give Aisha Juma 72%. Honourable Speaker, let me turn over to Penina Malonza. Penina Malonza has an admirable career. She has gone through a lot. She has a private sector experience. Honourable Speaker, she has been the Deputy Governor of Kitui, and she has also done a good job. She has left a track record. The only problem that the committee cited was she did not demonstrate knowledge on topical issues on matters tourism, matters wildlife. The question is, and I would like to pose this question to this House, were we looking for this lady as a consultant in tourism and wildlife, or did we want a policymaker, and the policies are meant out of advisory? Honourable Speaker, since we were not looking for that, this lady deserves 70%. Let me turn very briefly to Mithika Linturi. All of us know about Mithika Linturi. Mithika Linturi is one man whom we can describe in the late Biwot's own word, a total man. Mithika Linturi does not take anything lying. The fact that Mithika Linturi's name has been tarnished in this country is because he stands as a man and he stands with his mind. He speaks his mind. He says the truth as it is. He is one fellow who has clearly articulated the failures of the previous regime. And this regime has made sure that they tarnish his name in the best way possible. Honourable Speaker, there is a mention of cases, and somebody has the audacity to say 35 cases. Honourable Speaker, these 35 cases can be reduced to one case. They all come from the same source, and it's a source that we would not like to disclose. We would not like to discuss such issues here. These are domestic matters. Although domestic matters might find themselves in court, we should leave the court to resolve this issue. So I'm talking about only one issue. Honourable Speaker, Mithika Linturi, if I may say so, is one of the people who has done a lot for this country. If I may demonstrate who Mithika Linturi is, academically, his case was taken by EACC to court, and the court pronounced him clean, pronounced his records as right, and therefore his papers are okay. He has served the public in many capacities. He is one person who has been a private sector entrepreneur who has done very well before he got into politics. He got into politics and became the Gembe South Member of Parliament for 10 years. And he has a development record that is impeccable in Meru. Niguo kurathie na mbere kuria thiini wa bunge kuria abunge maragithie na mbere na gukiaririria riboti iria irarutirwo muthenya wa ira ya maminista ni makorwo makiaririria muno maundu maria megukorwo magithie kuria na maminista maria makoretwo magwetetwo ni tukuona gwigakinya hwaini kana ni megukorwo amathiete ni njui mahota gukinya handu guthie undu wa voting kana ihituke kana yage kwituka koguo ni tuko twikurehera macio na mangi maingi o tugithie na mbere na no igua o uria twanjirie naguo kuria bunge na ngwisia meroho-ini muno ni kwaririo oro wa Adam o kuria mugunda endeni ni mutumia gwitwo Malonza ora nominated to CS no andu makauga ati ndi arokire ndanahota kwiaria ndanahota gukorwo akiaria wega koguo ni njui ni tuko tukiariria no thiini wa maundu maya mothe drone ha rucini rwo muthi na SMS ici ciothe ci haha Michael muthi uyu wenda kuhikania airetu mararora mwanake kana ena bia na nigetha keiko giture hau na hwatia mundu gwitwo Julius Mago wa Kasuku Nyandarua Santi ndono ngihaha urauga hikanitie miaka 20 no mutumia wako ni aradigire arakombora nyumba yake reason ati sina pesa mimi ni caretaker yeye anafanya kazi akona pesa what should I do praise God I'm 70 years plus my husband died 2 years ago I was in marriage for 49 years I went through serious marital problems but I still loved him. What's happening these days are the killings, people are killing each other. Please keep up advising the young couples, Mrs. Kavinga, Kumakeoria Dheka, Asante sana. Dhaya mwigi mono. Family values. Family values. Right. Tugera kugohoro family values. Ni the advocate wa academia.
tondu tariu Njenga na timu ino ndirona ha technical team ni andu mathire thukuru na magithoma na nikio mehokeirwo mawira maya ono kinengerwo microphone is not from the village na ona hindi ria Jesu ugika tondu ni uragithoma ni urika ibuku ritagwo Leadership in Ministry 1 liugaga the 14 levels of calling uria Jesu etanire. He called them, he named them, he teamed them, he confided in them. Ni kuri process ya mundu agiuka kunengerwo wira. We have so many quacks purporting to be bishops and pastors and maletwa macio motungata, big names. No mundu ucio ndari na content thĩinĩ wake. Andũ aya marenda kuhikania toguo turaigua kuma kwĩ my sister mena thina wa background ya kuria maciarĩirwo na hihi mundu areciria mamu wao na baba wao nĩo best examples a mũtũrĩre ũyũ ũngĩaga tonya kĩhiko-inĩ atekwenda ũrĩa aciari ake maikaraga. Mundu ũyũ nĩ agwa moko-inĩ ma mundu advisor in the name of a pastor handũ ha a counselor. When hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa counseling nĩ gũthomerwo ĩthomagĩrwo nigetha mundu arutwo values, nigetha mundu arutwo marriageability traits. Tarĩu ndĩna mundu ndĩrathi nake na Inooro aramenyithirie ira tondũ mutumia wake nĩ akuire na nĩ mũtungatĩri, aramenyithirie nĩonete mutumia ũngĩ na nĩ mambĩrĩirie process na nĩekũhikania. Rĩu ndĩrambĩrĩria nani rĩu kũmũkinyĩra mundu ũcio arahikia rĩ nĩ marĩ na counselor only to find that nĩ mũtungatĩri ũrahikania no arahikia ora mutumia ũngĩ o kiugo mutumia no matirona ta he value ya gũkora he counselor nigetha mutumia ũyũ akarutwo ciana ici ikonaga nyina wao in the eye of ũyũ kana nake ũyũ daka compare ge ũyũ no ũrĩa wakuire. You see, counseling ikihũthio andũ magĩtuĩka advisors na makĩĩta counselors. The fact that you are a pastor na nĩ ũrũgamaga harĩa mbere ũkariganĩrwo atĩ waragĩria andũ gũkĩra na arigĩrĩra gũkĩra ũguo no mwaka wĩbange ũrĩa aragia ũrĩa ũrũgamaga ũkariete. Rĩu andũ aya magĩte values tondũ tarĩa ndarĩ haha nĩ ndoigire ta kuma 1980 Kenya yambĩrĩirie kũũrĩra na kũu kwambĩrĩria kũgĩa mbia mwana standard 4 nĩ atwarwo boarding nginya akarĩkia university matikonana na aciari. Mwana ũcio rĩ niwe gucokerithia Mathani 28 verse 41 yugaga mukagĩa ciana kana cia airĩtu na mũtigacikenera to igatuĩka ngombo tondu ndari akũigua ũkĩaria harĩa maandĩko moigĩte train your child in the way he should go. In the Jewish manners and customs it is expected when we the way the child should go nigetha ũthiĩ ũgĩteithagia mwana tũngĩruta na Jews rĩ tondu toici rĩu cia values gũkũ itirĩ kuo rĩ ũgũkorera atĩrĩrĩ mwanake angĩendire mũirĩtu rĩ ona case ya mũndũ ta Joseph and Mary mwanake oyagwo nĩ baba we na mama we magathiĩ gwaka nyũmba for 9 to 12 months akĩragwo mũndũ ũcio mutumia nake mũirĩtu akoyo nĩ nyina na tata we magathiĩ gũtuma nguo cio hiki akĩragwo mũthuri mũndũ mũrũme nyũmba yarĩka mũhikania agathiĩ akagĩra mũirĩtu. Rĩu rĩ maroka ta mũrata wakwa woire mũirĩtu akĩgĩa nda magĩthiĩ wa nyororo kũmenyana na mũciĩ kĩũrio mũirĩtu we wao magĩkora family nyina wa mwanake ũyũ ndigũkũmũgweta na nyina wa mũirĩtu nĩ anyina ũmwe nĩ sisters citaceranagĩra blood cousins. Andũ acio rĩu makĩwĩ values irĩkũ ũgatuĩka jugaga a successful businessman and a failure at home. Tondũ rĩu wakĩhang'a ũgetha indo rĩ nĩ aya wethagĩra ũtaikaraga thĩ nao nigetha makũigue. Nĩ ngũgũkĩire na iratathi haha ta ngũmenyaga ũrĩa ũraria na iratathi rĩakwa rĩandĩkĩtwo family values
nego kope dada mwalimu thini wa values ici ri no ginya mwana ke ona muiretu arutwo values 10 amenye tondu mwi courtship riu na courtship ya data mieri 3 ginya mwaka nigetha mumenyane ona temperaments his needs and her needs. Need ya mundu murume number 1 value ni appreciation and or admiration. Hindi yothe mona nogu arenda atuike appreciated. Uguo niguo mundu rume obito. Appreciation kana admiration. Ndekwenda gukoranya githimba. Nake uyu nake ndirakora need yake, her need number 1 ni affection and tenderness. Umwende affection and tenderness. Mutumia no wagutotio uguo ni woka naturally niguo mundu obito kando na kihonoko na githomo kiu kia ngari yo yaku na mushara ucio waku wakinya mucii urenda affection and tenderness. Number 2 mundu menake endaga respect and honor. Ni atonya onio gitio na honor. Gwitu thika de bishop mumurata wako na mutumia wake ni ndagitari na keno ndagitari ungithie gwake mutumia igaga rugamai muthuri atonya rugamai mwene nio mwene mucii nioka na muthuri ucio etu gitio everybody we ku no koro weo no ginya upstanding tondu mwene ne akate ningira muthuri ucio ureciria kwambathiria ciande atia na ni andu athomu no mena mutwe mwega ukona mutumia urateithia muthuri kuma he ciana ginya aciari ginya mundu wothe urioka ku umenya watonya ku no uri rugama muthuri atonya no mwene guku to ni mutumia uroiga rugamai mwene guku nioka ginya ahituke ugu riu tarwa gitio kiu gwa kunjenga nake mutumia number 2 endaga non sexual intimacy tondu riu arume monaga atumia ta sexual objects. Number 2 need ni non sexual intimacy. Number 3 both sides muthuri endaga recognition of leadership. Amenyo niwe mugi guku tondu na tiwe uratua ni Ngai watuire the nuclear family. The man is the head. Riu ni arenda recognition ya leadership yake. Angiona mundu ramuhuthia the ego in a man, akiona mutumia ramuhuthia gutiithie wega nayo nake mutumia tondu mundu me arenda uguo mutumia nake endaga trust, openness and honesty. Ni ndakitambura niwe mutongoria na ni ndirenda unyonie trust na openness na honesty. Riu tugithii tucithomete uguo ri o tuli oro haha ri ni tukuona these are the values andu aitu matoi tondu 1 ni manyararire Ngai na riu makorogo makigweta Ngai. Andu ni so ritualistic and religiously notorious but they are not saved. Matire metikira gutongorio ni kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai from the beginning to the end no kio kingi to have value ya muturire values no adi hale ha family bitso ugate utige baggage maundu maria mekikire kuria ataru ha ni drona maundu meri marario hana no wega tumagwete. 1 ni gukiranira no na toyo arauga akireirwo miaka 10 muthuri arutaga wira nja no okaga weekend no aigira matiaranagiria ona kiarauga good morning, we are now married for 8 years, but most of the times in our marriage in our marriage is the times where we do not talk to each other. I don't know what he knows, I don't know what he has, I don't even know if he was to die today, I don't know where to start. Ati mundu aigira uguo gakora mathibanaire gutiri wariririo riongi maundu macio ni mahapenaga maita maingi muno thiini wa nyumba ati kuga ati ona ithu tuikarite mĩciĩ miaka yo tuikarite gutikinyaga uguo no ni kwagereirwo gukinya handu ona warakara tondu gukiranira kuma kurakara na ndarakara ri ngaremwo ni gukwira uria ndirenda ngasiumu ni wagwo ni gukorwo kimenya hari thina umwe wiho wa ciana ici citu kana kihiko thiini wa kihiko that ni wagwo ni kumenya uria ndirenda
na tondu wajura ni jagu ni kumenya uri urenda ri tutiaraneirie menye uri urenda koguo kwa mbere kwaga kwaraniria ni kwaga kuraraniria I mean kurakaranira na gukiranira ni kwaga kwaraniria na muraga kwaraniria tondu ni ndakarire kana ni ngunyararire kana ni ngwagire ni undu wa maundu maingi marekeka thiini wa mucii no korwo ni twikire twirane ni twagirwo ni kwirana ni wandakaria kana ndeka kaundu gatana gukenia ri that is an area where we have a breakthrough no ithuothe ri wina bishop ni abire na kuga uria hierarchy ihana muthuri niwe mwene niwe kiongo kia mucii nake mutumia niwe second na koguo ri gatakati-ini gaka ri andu aya eri ni magwo no gukomena ugi wo uria mekudio na maundu mao tondu mutingiaga gukinyana na mutingiaga guturania ngoro tondu ni uguthie wike kaundu ona kana njikwo kaundu njigwe gutigwo ngwendaga kana njirwo kaundu njigwe gutigwo ngwendaga no thutha wa kurakara nie tondu ndekwo uguo ri ikinya riria nguoya ni ririku wona ndakirari ni ngumenya ni andakaria ni ngumenya kana we ni akumenya uria kire nduma mwega koguo tugathura kwaga kwaraniria no ko ndirakwira and then the other side of tukahumbira maundu maya gugathie uria guguthie na mbere no rucio ri ngaririkana ni urandakaritie ngakira koguo ri tuthiega tugiswipa tukioyaga kihata tukahata marakara matari na anja marakara mena itumi ndiguga matikorwo mena itumi no gatakati gaka gothe ni hagwo ni gukorwo nie nawe we muthuri wakwa ri who is more bigger than the other and when I talk about being bigger or mature than the other who will break this stalemate no okobruja gekiraniro giki it takes either mutumia na kwera itha wangania nditukiraneire na no nyende kumenya ndirekire atia niguo gukinya ihinda riria kungirira kana ona ndakwariria ni uranumire niki girathie na mbere na we muthuri ri kuringana na uria wa approach ni mutumia tondu nake agikwira uguo ri tirumi tinegene that humility ya kwenda kumenya ni ndirenda giki ni kihiko gitu nditukiraneire niki kirathie na mbere muthuri angiambiriria mutumia wake na njira iyo kana mutumia ambiririe muthuri wake na njira iyo nikugiaga na breakthrough na makambiriria kwaraniria na then tukaga gukirari ikoragwo errant behavior ni ngikurari ndonire gwitu problems cia solve gwatia baba na mami ni maranagiria kana that was a foreign language koguo ri kiria kiaragia muno ri ni gukira mami akaruga irio agoka gatwarira muthe akaria uhoro ucio gathira muico wa uhoro tutiamenyaga riria makora makiaraniria kana ithu tuturite twi baba na mami matiaranagiria koguo na nie ri guko tukiaraniria nawe ri ni ndirarigwo turarania tukirana atia tondu that has not been modeled for me na nikio turi aciari hena bata muno gukorwo tukimodel the values that we have na tungiuga horo wa values ri thiine wa icio cia gwetwo ri nditwagirwo ni kwamba kumenya nie ngerera mwana wakwa ri family values ni iriku ndiramurera nacio ni twaranagiria ni turekanagira ni tuthia kanitha ciana ni hiago utari because those are family values that mwana uyu agikura nioi ate gwitu andu ni mahitanagia no andu ni macoka makaraniria na ni marekanagira tondu it is demonstrated at home no angikorwo muciari ndaraeka uguo mwana uyu egukura o egukiranira ni kuwanja na koguo riria mwakeria thiku imwe igire ithatu ri already ni muranania sign ya weakness kihiko-ini kianyu ati gwe mundu tarenda kunyiha na kunyiha ti kuga ni watuika oppressed no kunyiha ti kuga ni waga recognition no uranyiha that God given humility iyo yatumite tubwo tuhana ati turi atumia no tuhwe no tugwethe na we muthuri onawe to nienda gwaka muci waku no wa ohugwe tondu submission is to both of us are supposed to be submissive to each other ti mundu umwe na hau niho mahitia mokagira that I am supposed to be submissive but without the man being submissive riu ni ngagikira ngaigua kadatuika ngombo kiria tu ati woman submit kiu nikio kihunjio kiria tuhunjiirio guku ati no mutumia wagirwo ni gusubmit na nikio bishop oigira ati angikorwo tuhunjagia without the context then we miss out tondu ni ndirenda kuhinyiriria
na nä ma nä aingä mathiaga må ndå akahingå ra mbuku å gacaria Bible harä a må tumia ahä tirie na kä rä a gä atå mire ahä tie na å rä a agä rwo nä gwä ka må thuri no må thuri å rä a ekä te gå tirä handå haradrecwo na koguo må tumia agatuä ka må ndå må hinyä rä rie no tå ngä thoma the Bible in the right context and in the right way that it has been written it is submission by both todo gutire mundu raka mucie wake wiki turaka mucie witu ithueri na koguo ri no muhaka tunyihanire we uhegitio na ni nguhegitio tucemanie gatagati twiranie tondu ri turarakaranie kana ni uranjiririe onare kana ona ni urathire na mbere ri tuguthie na mbere atia wanakora mĩciĩ mĩingĩ kana ona arĩa twana kanzu mũndũ agĩkinya akwĩra ũkaigua araugire nginyagia na hau rĩ nĩ ndigũkira rĩngĩ tondũ ndiramenya ũrĩa ũreciria tondũ aya makiranĩire rĩ nĩkĩo wonaga mũndũ akinya apex ya marakara rĩ akoya banga tondũ matiraranĩria no ũyũ nake rĩ ndirathiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ ũngĩ akoneka ta akenire mũno na we harĩa rĩrĩ wĩkona wĩ mũthinĩkanie ndũramenya mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩratũma athiĩ na mbere ta as if nothing has happened rĩu nĩkĩo hagwo nä gå kå stalemate ĩno ya marakara maya kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩguo mwaranĩrie mũmenyane Ngai atũmbire in a big and magnificent way gũtirĩ mũndũ hotaga gũthoma mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa areciria no rĩrĩa waria rĩ nĩ ngũgĩa na kamwene ni ga kũmenya ũrĩa ũrenda kana ũrĩa ũreciria ciĩko ciria ũgwĩka rĩ nĩ cigũtũma menye either ũrĩa ũrenda kana ũrĩa ũreciria kana rĩu niĩ nyambĩrĩria gwĩtuĩra cira na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwĩtuĩra cira thĩinĩ wa mũciĩ rĩrĩa wetuĩra cira ũtuaga cira in the negative way tondũ ndũrĩ informed na koguo ndũĩ no nĩ wakira weciria na information yaku ĩroima kuma ũrĩa ũkũrĩte ũkĩonaga rĩ ĩgatuĩka a way ya kũinterpret kĩrĩa ũrona ũkambĩrĩria gũthondeka ũguo nĩguo gũikarĩte na koguo rĩ he bata mũno inyuĩ mũkiranĩire mũikare thĩ mũranie nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ twakiranĩire nĩkĩ tondũ mũtiraka mũciĩ wanyu nĩ kũraga mũroraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu no korwo mwĩna ciana mũmenye ciana icio nĩ iramwĩrorera nĩ mũrakũmonia mũramonia atĩ kĩhiko gĩtirĩ gĩkeno andũ maikaraga mathimbarĩte na marakarania mũno rĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩ akoya njĩra yake na ũrĩa ũngĩ agathiĩ na njĩra yake mũkaga gwaka mũciĩ wanyu na koguo mwana ũcio rĩ nĩ mũrenda tondũ no mũrĩkinya handũ mũgimare and allow me to say that nĩ mũrĩkinya handũ mũgimare mũrie tũranagia kĩ no mũkĩũrania mũtũranagia kĩ mwana ũcio nĩ onire ka foundation kangĩ na ndakahota kũmũria kĩũria we agakarĩ image ĩyo mũciĩ gwake na koguo rĩ he bata ona ya mwaranĩria rĩ kana hĩndĩ ona mũrarakaranĩtie rĩ ndamũthaitha mũtige kwĩra ciana ũhana thoguo kana ũhana nyũkwa atĩ tondũ nĩ ũrakarire tondũ inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa mũrorania inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũĩ background yanyu na mwana wanyu rĩ mũrenda atuĩke a model mũndũ mwega ũgũkorwo mwega kũmũkĩra na no inyuĩ mũngĩmũtua mwega na maũndũ marĩa mũkũmũthomithia no mũthomithia ũru ageka marĩa tũrona ciana cio mũthĩ nĩ acio maranyua ndawa magĩka maũndũ marĩa mangĩ tondũ ona nake nĩ agire outlet mũtakĩaranagĩria onake ndangĩhota kũmwarĩria ndarĩ na mũndũ wa kwarĩria koguo gwaka mũciĩ to gũkĩra rũcinĩ atĩ ũkerana njiguaga thikũ ici meraga ma Ngai no ngũhikie nake ũrĩa ũngĩ akoiga ma Ngai no ũhikie kĩu ti kĩhiko nĩ kwa ngũhikie one Bishop no mũhaka tũikare thĩ tũmenyane tũthiĩ karũgendo ga courtship na nĩguo tũikare thĩ twaranĩrie tũranie atĩrĩrĩ kwanyu nĩ kũ na tene rĩ aciari aitũ nĩguo mekaga nĩkĩo matahikanagia wa cousin kana wa tata na wa tata nĩ mendaga kũmenya no nĩ twacemanirie Nairobi kana tũgĩcemania taũni iria nene tũgĩtũĩ nĩ twendana na tũkambĩrĩria maũndũ na mũtũrĩre kwĩhe rũtha tũtambĩrĩirie gũcaria mĩri ya mũndũ ũcio oimĩte kũ na maũndũ marĩkũ mamwakĩte tondũ rĩrĩa wahe time ya kũmenya mũndũ nĩ ũrĩmenya arakaragio nĩkĩ kwao kũhana atĩa na mũngĩikara arauga mũndũ ndagakwĩra mũthiĩ kwao rĩ nĩ waigua nĩ kwĩyũria ai njagaga gũtwarwo mũciĩ nĩkĩ ona we mũndũrũme no wende kũmenya mũtumia ũyũ oimĩte kũ na kwao kũhana atĩa aciari ake mahana atĩa na ndũnathiĩ hĩndĩ atĩ tondũ ũrenda kũmũhikia go as friends tugaga atĩrĩrĩ before mũkinye gũ specialize rĩ tondũ mũkĩhikania rĩ gũ specialize rĩ socialize first
get to know each other, understand each other, araneliai. Onoko mwacemania thukuru ri na nima ni waigwa kairetu kau ni wakenda muno ri tenda kumenya kairetu gaka koimite ku mwanake uyu ri ni wa mwenda muno tamenda kumenya mwanake uyu imite ku kwao kuhana atia kwiragwo atia guthiaga atia githomo ri okay niwe muthomu muno kwoguo ri kwao ri aciari ake values ciao ihana atia ndi iriku with that information ni ugithura ri ni ukumenya urathura mundu wa muthemba gani no ti gucemania mwacemania ati ni maurandutire kiravu. Did you start on the right note? No. Yeah. Even ni nyumo kwego ni weshokeria even na Bishop Troiga no. No re ule inywere monie tare foundation ni jega. Na tutiriga it's not right that dogia na mutumia ba kana dogia na muthuri ba. No muona na mwendanira ko ule shoka ibara nginyo. Turacemanirie haria no rari kamwe na ni ndirari kamwe no reke tabe tumenyane. Niguo maundu maya mothe ri maracoka go crop up ri. Mukorwo mwa identify oko ni horo wa mbeca ri wina mbeca ciaku rina mbeca ciakwa no ici ri ni cirato define mbeca ni cirato matucemanie na ni kiuria ndaigwa ikiurio ona ha njikarite makoria no thiko ici ri no wendo tu kana ni tukuria wendo tuwoka tuikara ndaigwa ngiurio haha ni tukuria wendo ndikemwe twambe tuikirie wanini o tuikirie tu ndego ngiurio riu wendo tuka tuikare agite-ini turi wendo twauna o mundu gucoka uri mundu onake ukire kiko-ini kiu na no mundu ukire munyinyi koguo ndikumugweta muno twambe tuikirie tugicoka kumugweta muno mutumia wake ni arerorera tuikirio anini tabarira yake mwe ngwiciria ndeti ino ni wega next week tuthie na mbere nayo tondu ona tutiri turahutia riri in-laws. Yes. Haha ni ndona mundu akiuria atiriri ahikite ni muiritu rauga ekihiko-ini mwaka umwe 1 year no arauga gutiri undu wikagwo ku mother in law atari we no arauga ate hora thimu nginya thaa 5 cia utuku. She's written here nego mithoma twacoka ko tukurikira ndona ndete no ngiya tuthie na mbere nayo hi kiumia giukite tukwaria na Joan tumenye mivango yake uri hana ni tabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie tucoke kaida atari kunene. Ate twasamanirie handu kanitha-ini ate twasamanirie handu prayer group-ini agathii gakiuga twasamanirie handu kiravu-ini wainaga iria cia kamati chini no he handu arakinya kauga atiriri na rucio ni ngagutwara gwitu ukageithia nyina wa irungu na niwe akoragwo we muhonoki na ni oe ngoragwo ndi muhonoki kuguo ndirenda kairetu karasi na mbica. So from the word go, twajia on a slate. Riu haha niho turoria atiriri na igwa ukiurio haha ri. Haha niho maroria atiriri. Macemania umuthi. Macemania kiravu-ini kiu, macemania Facebook-ini ici, macemania mathiete retreat icio na mendana narua muno no ugwakinya handu ati thiko ici tiriria twakioha muno ni ukimuona uguo ni musaririe kanyumba kagendi na ni uguo no rucio tugigutwara gwitu ungikana hitia uge wana sama njohi we no asina visa Bishop. Right. Ndeto icio nĩ njega tũgĩciaria nĩgetha tũrũnge nĩ harĩ mweke wa self correction. Nyambe njuge handũ you said your Beatrice quality horo wa andũ submit to one another nĩ maandĩko moigĩte ũguo na hĩndĩ ĩrĩa hunjia matũrehagĩra ũhoro wa mutumia submit makoragwo matego contextualize tondũ Efeso 5:21 niwe roiga heanaga igĩtĩo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mwambe mũsubmit no na hau rũgongo rĩ verse 17-19 ciothe rĩ ta 19 ugaga atĩrĩrĩ aranagĩriai maũndũ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo njega
mwaranagerie riu mucii ndungigiikarwo andu matekwaraniria na ciugo iria njega riu tuke verse 22 ni wahunjia moyo muno ikiragwo inyu atumia athikagai no matithoma 25 na inyu athuri endagai atumia anyu. You see agirwo kwa 21 yoke 22 echoke roge haha 23 ona wako 23 nikiugite muthuri nowe mutwe. That is the order of God. Not mutwe wa guthukia ti mutwe wa guthukia ni mutwe wa gukua load ya maundu tondu riu ungithie Kihibrania kiugaga isha yugaga she was not brought from the head to be loaded nor from the feet to be trodden but from the sides to be protected and very near the heart to be loved. Iyo niyo yugaga mutwe. That is the headship. Headship ti mutwe ati tondu riu we mutwe riu maundu mothe riu violate na mutwe waku ni mutwe wa guthondeka. You must be a level headed person. Now tuoka ndeto eno riu ya andu aya level eno maracemania na a very wrong footing ni undu wa kwaga values cia miaka iria mangeikarania. Value number 1 wakorwo ni bia na ngari na githomo tondu natwana githio thoni mwanake akahana tatoikaine uria athomete rwimbo rurire ruraino no muiritu itu uria ena degree na magicemanirio university o imwe riu gwekirwo ku model ati muiritu the girl child na ngari yake na bia ciake. Value ya guikarania marieri ne yaga riu andu aitu hena opportunity ya self correction tondu twamburu kuma kwi westernized people. Your money is our my money is their money, my wife's money is her money. It's not ethical, it's not biblical. Tondu riri kwina kiunjo kirahunjio atiri ati nyumba eno ri mutumia na ciringi 100,000 na ni ndina ciringi 10,000 nyumba eno twina ciringi 10,000 riu twina 10 cia muthuri riu gutingithio uguo tondu tungirora kindu gitagwo Jewish manners and customs. Yari na kindu gikihikanio yari na kindu gitagwo covenant of salt. Muiritu okaga na cumbi na mwanake agoka na cumbi ugoka ugaitirirwo ka packet-ini empty. Cumbi waku na cumbi woyo waitirirwo hau wathucwo ukerwo cagura waku oguo waremwo ni gucagura niguo covenant of salt iroiga niguo mwatuika kindu kimwe. Cumbi ucio wa mwanake na muiritu watukanio ugacoka mutungatiri ena cumbi ya kwa niaba ya Ngai agekira kapaketi kangi empty uria wanyunyweri no wa ndungata ya Ngai ugathucwo ukerwo nginya ndungata na we muiritu na we mwanake mutingieheria cumbi uyu uguo ni mwagea na covalent bond etagwo marriage was a covenant of salt. Giki ni kirikaniro twagea ni twagea riu na kirikaniro riu kirikaniro giki ri urokoro we ni uthukumaga ngiri na ni thumuni ciakwa cioka cigutwika ngiri imwe na thumuni riu twandike priorities cia mbeca ici citu iyo niyo headship ya mucii.